na kuagarara iboto cia muingi. In those 11 months, the torture cases have doubled. And in a similar time last year, the number of torture cases were 232, which means the Kenya Kwanza regime has possibly now won the highest rate of torture cases that we have seen. Sisi tulisema ati punda imechoka. Tulisema punda imechoka. Leo tunasema punda imeanguka. Mzigo kubwa zaidi, punda imeanguka chini. Kurekererio kwa riboti eno gutwaririire ngwataniro ya Azimio kuga isaine ikube ne kurekereria mwerekera kuri arumiriri ao uria to nginya ukoro ni mirurungano ende ni mwerekera ukubinyiriria thirikari gwika mogaruruku. Kuringana na ngwataniro ya Azimio la Umoja, thirikari ya Kenya Kwanza mwaka umwe maundu maria yeranire kuri a Kenya bidi ya kabeini itibotete gukinyaniria amu ikinyetie o gicunje kia 30 bari igana na uyu ti undu a Kenya magitira. Ngiribotera Inooro TV DSKM Command Center Karen kaunti-ini ya Nairobi, Jetago Masi wadia wa Murithi. Na turi o riboti-ini icio cia thogora wa muturire, muthikabu munene wa diocese nene ya Nyeri Anthony Muheria augite andu aria mari gikiro gia thi muturire-ini marathie na mbere gutiruka ni undu wa kugumirwo ni thogora wa iguru wa muturire. Muheria aroria thirikari ikorwo na giikaro na ataramu a maundu matiganite niguo macenjanie meciria na magie na kionia gia kuthia thogora wa indo ta maguta na thitima. Karo Kinyugo Mwaura niwe wina riboti ino. Ere muingi odo mwena honge itiganite marakaya ni thogora wa muturire kwambatira o gwakia. Muthikabu wa diocese ya Nyeri arauga riu haria bururi uri kaba kugite na giikaro kiria gikureha hamwe ataramu a maundu matiganite niguo macenjania meciria na thirikari gwetha kihonia gia kuhuthiria a Kenya muturire makiria thogora-ini wa thitima na maguta. Twaranirie niguo tuone niguo thitima eno ingihite thogora ri no tucarie njira ingi cia andu angi mangiuka gutwenderia thitima ya riua niguo tunyihanyihie thogora wa thitima no tucarie njira ingi niguo maguta maya mongererwo. Riu ni turongereirwo maguta makinyete anga 200 na kindu na turauga ataramu ithuothe tucamanie ukai twaranirie hari undu tungika niguo teithiririe kunyihanyihia thogora uyu wa energy. Ona ngikorwo urugari wa magoti na wa kwambatira gwa thogora wa muturire kuraiguika ni aingi, Muheria arauga mundu uria uri ngathi-ini ya thi biu muturire-ini arakunda ururu uyu makiria. Mutheni ahinyiririo na miena yothe reke tumuhe kamweke na taxi no cio icio no iramuhinyiriria tungika atia niguo tuteithiririe aria mathinite niguo tutikamahinyiririe ona mage gia kuria. Muthuri ucio riu ria haria twarihaga 50 na bodari riu guti handu ha 50 thutha uyu ni igana riu kuri andu mararihaga 200 guka wira ucio ni akuhuthira boda ringi ni acoka kia maguru riu ni kia Nyariri. So nikio turoga reke twicirie uhoro wa urio hinyiririkite tiga gwiciria uhoro wa aria meno hoti. Ihinda-ini riu Muheria ni atugeirie giikaro kiria kiriga gutabanio gia kwaririria ugaruruku wa riera akiuga diocese ya Nyeri ni kuhanda miti milioni 10 kundu gutiganite. Mahinda-ini maya turauga climate change ndigatuike miario irakinya kwariririo tucarie action iri gukorwo na ithue ni ithuothe twititwo ithue ta Kenya ithue ta Kristo ithue aria tuhetwo mweke wa umenyi. Miario ya Muheria yukite muthenya umwe thutha wa kiama kia andikani bururi-ini kuga riera ria wonjoria na mirutire ya wira ni gagaite ni undu wa magoti maria marathie na mbere kugathikwo. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kinyugo Mwaura. Thengio Karo ni riboti iyo tugithi na mbere arugamiriri aitinga 6 cia macani cia zone 1 kaunti-ini ya Kiambu marauga nyongera ya mathogora ma maguta ni kuhutia na gikiro kinene thogora ya macani kuona macani mothe matwaragwo munanda-ini wa Mombatha kuthira ngari. Nao arimi a nyanya kuma Kangai gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahugukiire uhuthiri wa gas kuhura mai na kurima niguo gwitiria thogora wa iguru wa petro na dithuru.
Arĩmi a nyanya na mĩmera ĩngĩ kuma itũra rĩa Kangai gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathundũrĩte njĩra njerũ ya gwĩtiria mathogora ma igũrũ ma maguta marĩa mathiĩte na mbere na kwambatĩra mahinda kwa mahinda. Arĩmi arĩa merĩgagĩrĩra betũrũ na ndithũrũ kũhũra maĩ ma kũrĩma rĩu marahũthĩra ngasi kũhũra maĩ maya, makiuga thogora wa ngasi wĩ thĩ gũkĩringithanio na maguta. Arĩmi aya maranyitithania mũtũngi wa ngasi na generator ĩrĩa ĩrahũthĩra hinya wa ngasi kũhũra maĩ nginya mĩgũnda-inĩ. Tũragĩire na kaũgĩ kau kanini ũguo rĩrĩ thĩna nĩ mwarimũ tũrakĩona akorwo na bari ũrĩra ona toko nĩ kũtũngĩona magũtũmĩra maĩ matheri matena betũrũ the better tondu ona na ngasi no kosi thũ ethi. Cost ya kurima eka ya maguta ni irathi maybe kendo 3,000 no wa compare na gas ni kendo 1,000. Arĩmi aya maugĩte kuma mahũgũkĩra mũtaratara ũyũ wa ũrĩmi nĩ marahonokia mbeca ciao na gĩkĩro kĩnene, kuona marahũthĩraga maguta ma thogora wa maita merĩ gũkĩringithanio ũrĩa maragũra ngasi. Maugĩte mũtũngi wa kiro 6 nĩ ũrahũthĩka kũhũra maĩ mũgũnda-inĩ wa eka 2 kwa ihinda. Bandu barĩa ũragũtũmĩra betũrũ tuge ya for instance ya 1,000 watumira ngasi gutumira kindu ta 500 400 koguo kwani urasave nuthu ya mbeca ngiyo ngitumire na betũrũ ni uratinia na nuthu. Ugikaba thabu eka 2 turabuthagira na kindu 2,000 uguo na kindu na tai turabutheka mutungi kamwe eka 2 ndisa thio yothe koguo tukona bugure turanyibirwe cost ya urimi. Oho mongereire ũhũthĩri wa ngasi ndũrathũkia marĩa matũrigicĩirie mĩgũnda-inĩ yao na marenda mathogora ma ngasi matikambatĩrio ta ũrĩa thogora wa maguta ũkoretwo ũkĩambatĩra. Nao arũgamĩrĩri a itinga cia cai cia Kagwe, Kamba, Theta, Ndarugu, Gacege na Matara kaunti-inĩ ya Kiambu iria ciũmbĩte zone 1 maugĩte thogora mwerũ wa maguta nĩ gũkunderia umithio ũrĩa monaga, kuona macani mothe matwaragwo mũnanda-inĩ wa Mombatha kũhũthĩra ngari, na uguo thogora wa gũkua macani maya no nginya ũrĩa batĩra. Tũkoragwo na transporters tũkoragwo tuhete wĩra kwa macani kuma Kagwe nginya Mombasa. Rĩu nacio nao nĩ mekuongerera bei ya cost tondu no megũkĩongererwo. Kuma last year maguta nĩ mahaicĩte makĩria ciringi 100. Koguo ũngĩona ciringi 100 rĩrĩ ũrĩa rĩ affectete ngari icio igĩthiũrũka gũkua. Secondly, barabara citũ nacio nĩ ikoragwo ci njũru mũno. Nĩ tũroria nginya thirikari ĩtĩkĩre kũingĩrĩra tondũ barabara citũ nyingĩ 60% yacio ti njega. Na kuona thogora wa thitima ũkoretwo ũkĩambatĩra mahinda kwa mahinda na kuongerera thogora wa gũthĩa macani, arũgamĩrĩri aya maugĩte nĩ mambĩrĩirie gũthundũra njĩra njerũ cia kũnyihia thogora ta ũhũthĩri wa hinya wa riũa. Tũgweria kũmitigate na kũrehe solar ona gũtũmĩra wood fuel. Na arĩmi a mbembe kuma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia marauga megũthiĩ hathara nene ya ũrĩmi kumana na thogora ũyũ mwerũ wa maguta, kuona marahũthĩra matinga kũrĩma hamwe na kũruta maciaro mĩgũnda-inĩ kumatwara mĩciĩ-inĩ yao hamwe na thito-inĩ cia NCPB. Hata kupeleka kwa NCBD bado tutagaramika zaidi. Ningeliomba serikali hata wiki moja ni mingi irudisha hata kama ni kesho chini bei ya mafuta. Na ikiwa haitarudisha mafuta chini, inamaanisha ni kama tumechezwa tu, kwa sababu tutakuwa tulipewa mbolea mwishowe tumechukuliwa kwa mafuta. Arĩmi a rĩu maugĩte megũthiĩ hathara ya makĩria ya 5,000 harĩ o ĩka akorwo mathogora maya merũ wa maguta matikũrorwo werũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina nĩ riboti ona ihinda rĩ mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria tũrĩ na mangĩ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Mugondo wa Joska turakwenderia 395 tugutureire mai ma borehole tugagwikira storage ya kuigana namo mai tugagutambiria okia nacio ici ciothe ni title cia mugondo uyu wi Nairobi Metropolitan tuhurire thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Climax Beauty College ne college taburikanite hari uthomithania wa beauty na computer. Muriega ni Peter Kahiga kuma guku gwa Climax Beauty College. Muciari ni we githomo ni kio igai riria ria bata ungigaira mwana no undu wa bata muno ni gutigirira mwana ni athoma kothi ria ina demand ne kumuhotithia kwiyandika ona ihenya. Ithwe Climax ni tutaukeirwo ati kothi cio thaka ciina demand nene muno guku bururi-ini. Ni tuthomithagia murutwo no facility munene tugatigirira ni anyita iguru wa uguo ni twikireire muno maundu ma discipline niguo kuiga murutwo etikirikite society-ini. Tusherere Ruiru bypass Kehuguro kana uhure thimu namba 0700 81 88 88. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Mortin Dew, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Dew message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortin Dew, Kenya's #1 choice. Hello. No muhaka wa mbere wike training ya kufusa ciana wikirwo in the database ya the county office. Gatha cia mwanya ni guthi na mbere guikara mitambo-ini ni twacokereria tuthi na mbere na mohoro maitu. Waki wa barabara cia mai cia mau ni ucokereirie rita riri mwene kandarathi akianjiriria wira gicigo-ini kia ubunge kia Lari kuria kilomita 80 cia barabara ino igitwikaniria matura-ini kana igutwikaniria matura-ini matiganite. Muingi wa matura maya wena mwihoko ati barabara ino yarika ni guteithiriria kwambatiria ikiro cia matura mao maria marakinyirwo ni ramirita ria mbere. Charles Gikuga wa Kariuki niwe wina riboti ino. Aikari a itora ria Kambururari meyumiritie kuhutia barabara ya mbere ya rami gutwikania kwao riri waki wa barabara cia mau ucokereirie yahitukira haha in fact ndaranga ndaigua ni hiu turi andu akenu muno tau ni turamakaga biu eronino yoka ari tukurora nako turandaiva gitukagera ya kagano nayo ina mahiga muno uguo no njuria muheshimiwa gwiturari agiririkana andu akaga ona bare yo yagire no tuigwe ta twahingũrirwo rio hana tari kiroto tondu horo wa rami ino twerirwo miaka mingi ona maguka maitu makwire umakiragirwo horo wa rami ino na riu ni ithuĩ turagera kuo turi andu akenu muno tukaigua ta andu maumite kiroto-ini njetwo igatiganirio riu hĩndĩ turagie na thirikari njeru barabara ino ni iracokereirie na barabara ino ni irenjwo na ni irathi na mbere na itukenete ni thirikari iria ikuo. Kuringana na mubunge wa Lari Mburu Kahangara wira uyu wambite kurugama ni undu wa ngucanio cia uteti wa ithurano cia mwaka wa 2022 no riu watho wa President William Ruto niguo urumirirwo gucokereria wira. Tucokeirio bara
kuma harĩa rũgongo kũgera Kagui Girls nĩ ndĩku mwena ũrĩa wa Nyandũma no ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo rami rĩu twĩ mwena wa Kambũrũ na kũringana na ũrĩa tũraheo nĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire the engineers nĩ atĩ tũkĩrĩkia haha barabara nacio cia kuma escarpment ithiĩte gũkinya kũrĩa maĩ mahiũ nĩcio igũkorwo igĩcokerera. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wĩra ũrĩa ũrarutwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ waki wa barabara ĩrĩa ĩgũtuĩkania matũũra maingĩ marari ũtanyĩtwo kũrĩka mwaka tũrorete wa 2024 na gũtiga matũũra ma Kĩmende, Kambũrũ, Gĩthũngũri na Rũirũ manyitana. Project initially yarĩ ya mĩaka 3 na nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũthira mweri wa May mwaka ũyũ no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩyongereirwo kaheo time koguo ĩkarĩka kĩndũ March mwaka wa 2024. Nĩ wĩra ũkenereirwo nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ makĩgĩa na matanya ma kũhingũrĩrwo matũũra mao na mĩeremano kuona marĩ na mwĩhoko wa mĩgũnda yao kwambatĩra thogora kũhũthĩrwo nĩ njĩra ya mĩthiĩre na thogora wa magetha mao kwambatĩra. Gũthũka indo citũ cigĩe goro, indo cia mĩgũnda ngoro nĩ mĩgũnda yambatĩre thaa ici tũkĩaria na inyuĩ ũguo kũhana nĩ tuonete ũtiganu mũnene mũno. Gũkorwo atĩ president anoka gũkũ rĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkorwo atĩ tũrarĩ na that priority ya gũkorwo tũgĩakĩrwo barabara ici nĩ ũndũ wa kũmũririkania kaingĩ nake agakorwo nĩoĩ matũũra maitũ na challenge ya tũkoretwo twĩ nacio koguo agakorwo agĩtũtindĩkĩra na tũgakorwo twĩ na first priority ya gũkorwo tũkĩrĩkĩrio barabara. Na rĩu nĩ gũcokia ngatho nĩ kuona rĩu nginyĩte hau na nĩ ndĩretwo cũcũ nĩ yagĩa rami na twendagie rĩu macani wega mũno. Gũcokereria gwakwo gwa barabara cia mau nĩ gũkũguna gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge hanene nĩ gũkorwo kilomita makĩria ma 80 nĩcio igũtuĩkanĩria gũkũ na ũguo kũhingũra matũũra matiganĩte ma gĩcigo gĩkĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kambũrũ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Dark Balance, the Mayira deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigo Dedone, 100,000, Title Deed, Electric Fares,
Maina Thitima, Zipon, Oka, Wafishi Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vibone 0740 888 111. Dogma Learns, we promise, we deliver. I'm not broke, Bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient measure of value to qualify my mobile wallets to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial *811*402# to get cash flow. Kulipa ni free na Equity. Simply use your Equity mobile app. Dial *247#. Use your Equity line or Eva chatbot to pay for free in over 900,000 merchants countrywide. It's simple. Go to your Equity line, log on to Equity mobile app, use Eva chatbot or dial *247#. Select pay for goods and services and input the merchant's one Equity till number to pay for free. Karibu member. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro marĩa tũrĩ namo. Tũgĩthiĩ na mbere andũ ana nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara thutha wa matatũ igĩrĩ kũgũthana kĩongo gĩa kĩongo itũũra-inĩ rĩa Nyabienga barabara-inĩ ya kuma Kisii gũthiĩ Migori. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kisii Charles Kasese augĩte atĩ ana acio makuire hau hau. Athiange 20 nĩ magurarire na kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia Kisii. Ukweli tulithibitisha kuwa shemeji yangu amelala, ameja sister yangu. Wacha Mungu aonekane. Hizo ambulances za nini shwali? Kama watu tunaweza tunatoa watu hapa wameumia, wengine wamekufa, tunatoa like for 1 hour. Serikali kazi yao inafanya nini shwali? Mimi naweza omba serikali kabisa. Kwa hii barabara wanasema ni highway, waezi weka hizo mabumps. Mimi naweza omba tu kabisa kwa sababu hii si mara ya kwanza, it has been happening hapa. Hapa hii ni mara kama 7 since hii barabara iwekwe. Hao ni polisi walikuwa wametoka kutoka Rongo. Na rĩu tũmũreke cia mathako kũrĩa arutwo 100 a timu ya mũthako wa karate kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrũgũ ya Good Shepherd kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ maiyũkĩtie mĩcibi ya gĩkĩro kĩa athaki a mũthako ũyũ thutha wa kũgerio nĩ ũrũgamĩrĩri wa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo aya maiyũkĩtie mĩcibi ĩno ya ikĩro itiganĩte kũrĩa arutwo erĩ maiyũkĩtie mĩcibi ya green gĩkĩro-inĩ gĩa 7Q ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya kerĩ gĩkĩro-inĩ kĩnene gĩa karate. Boni wa thukuru nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrũgũ ya Good Shepherd Academy kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria ma karate thutha wao gũkorwo maiyũkĩtie ngoga na mĩcibi ya ikĩro itiganĩte thutha wao wa kũgerio nĩ rũhonge rwa karate gũkũ bũrũri-inĩ. Na andũ ciana icio nĩ ciĩharĩirie wega na nĩ maranyitire nginya mĩcibi ya green ĩrĩa nĩ namba 2 kuma igũrũ na ĩngĩ ya yellow na ya white na nĩ ciana nyingĩ mũno irathiĩte kũrauta college nĩgetha mekwo grading. Na kuona atĩ mũthako ũyũ nĩ ũrahĩmbĩrio nĩ arutwo a ikĩro itiganĩte, arutwo kuma thukuru-inĩ ĩyo nĩ mongereire thing'a wa kũũthaka. Nĩ ndĩharĩirie mũno kũma support nĩgetha nginya mĩcibi yengĩ matarĩ
mahote kumenyita na tuigue ni marahota represent Kenya even in competitions yana hau mbere. Murutani na kochi wa muthako uyu Harrison Mushiri arauga ati kuhetukira muthako wa karate arutwo na ayuthi aingĩ nĩmahotaga kwĩyeherania na maũndũ matarĩ na kĩguni na makagĩa na mĩeke ya kũnogora mĩĩrĩ. Discipline thĩinĩ wa cukuru ya Good Shepherd o ĩrĩa tuongereire discipline igũrũ ya arutwo arĩa tũthomithagia karate nginya magakinya bandũ nĩ tũrakinyire bandũ tũrathiĩ grading kũrĩa Utalii College na ciana 100 nĩ irabotire kũgĩa mĩcibi na mũcibi ũrĩa marageire wa igũrũ biũ tũrageire arutwo erĩ marageire stripe green. Arutwo athaki a muthako ũyũ maugĩte atĩ muthako wa karate nĩ ũramateithia gũkindĩra itĩo na mĩtugo mĩega gatagatĩ-inĩ kao. We went for grading which I acquired a green belt. I was very happy because the few months that we have been training, we have been taught that karate helps us in self-defense, it promotes cardiovascular health, and it promotes self-confidence in a person. Karate boosts one's self-confidence. It helps promote cardiovascular health, and it is not for boys only, it is for any gender and any age. Handũ-inĩ ha Inooro TV, iharo-inĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na hamwiroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini twacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia ha twakorwo tugitiriha no ngakuririkania atĩ nĩ tũrĩ na mohoro mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro makoretwo makĩharĩria mũthenya mũgima koguo tucemanie ciĩha thaa 3 nĩ njĩtagwo Kate Muthoni mumemerekia witũ na njĩra ya ciĩko ni Stanley Kinyanjui niĩ naniĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina tucemanie 3. Unlike foster parent haria kana karoka gwaku na hwaine gagathi gukoma kwao kana gagathi kwao weekend, in adoption mwana ucio ara lose ties na family ĩrĩa ĩngĩ nĩ kuthama totally. Ona nĩ agakugaya mwana wa foster na andũ nĩ ndenda ma encourage matuĩke foster parents ndagoka uhoro wa gũkũga indo ciaku no ũyũ wa adoption no mũhaka akaga indo ciaku. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dr. Joshua Waruiro Mwangi nĩ mũriũ wa mũtigaire David Mwangi Joshua na Joyce Nyambura kana wa Joshua nĩ mũthuri wa Ruce Njoki Waruiro nĩ ithe wa Joy Brenda Nyambura Kĩbarĩ Ng'endo na Kiste Shanice Wanjiko aciaranĩirwo na mũtigaire Ruce Wanjiko Beatrice Wambui Nancy Mwangi Simon Gathũngũ na Evans Mũrĩu nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Edward Gĩcũhĩ na Agnes Ng'endo wa Ngigĩ Korashamanio Saints Cathedral thaa 11 nginya thaa 1 hwaini gwake muciĩ Nairobi West Code 1 House 14 na Kefutha Village Kangema nĩ ũgakorwo na memorial service aramithi mweri 14 wa kenda o Saints Cathedral thaa 4 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo CK St Peter's Church Kefutha wa gatatũ mweri 20 wa kenda kuma thaa 5 mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Gĩthirũ Kefutha Village Kangema Murang'a County. Dr. Joshua Waruiro Mwangi huroka thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Judias Wanjirũ Gĩthĩnji wa Gĩtuto wa Njengi Murang'a nĩ mwarĩ wa tigaire Joseph Mwangi na Monica Muthoni nĩ mũtumia wa mũtigaire Stephen Gĩthĩnji nĩ nyina wa Wairimo Muthoni wa Mbui Njoki Ruce
Mwangi wa Irimo, Munano na atigaire Irene na Royce. Aciaranĩirwo na Kabura na atigaire Wanjiro wa Irimo, Nyambura, Njuga, Macharia na Njeri. Nĩ Mware Muthoni na atigaire Kabogoro na wa Irimo. Nĩ Maramue wa Aingĩ, nĩ Tata na Cũcũ wa Aingĩ. Kũracemanio gwake Irene, Gĩtuto na Sagas Hotel, Nairobi thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mweri ũkautwo Montezuma Monalisa wa gatatũ mweri 20 wa kenda thaa 2. Mahoya magakorwo ACK St Andrew Kagio thaa 4:30. Mathiko marũmĩrĩre gwake Irene, Murang'a. Judias Wanjirũ Gĩthĩnji, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peris Njambi Mũcina wa Teachers Estate Naikuru. Nĩ mware wa tigaire Kapera Gĩtaũ na Grace Wanjirũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Bethwero Mũcina wa Mũtĩ. Nĩ nyina wa mwendwanĩire Jane Kuria, Grace Mũhũri, mwarimũ Samuel Mũcina, Rosie Njeri, Mary Mware, Eunice Njũgũna, Missionary Ann Mũcina, Dr. Pauline Wambui, mũtigaire Joseph Jogu na Florence Wariara. Nĩ nyina mũreri wa Gĩtonga na Ekiru. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Teachers Estate Naikuru thaa 11 hwaĩ-inĩ na kwa mũriũ mwarimũ Samuel Mũcina, Kanunga Kiambu. Kĩririkano nĩ kiumia mweri 17 wa kenda thaa 8 ACK Emmanuel Teachers Estate Naikuru. Akarutwo PNN Naikuru Jumaine mweri 19 wa kenda thinacara rũcinĩ. Mahoya nĩ ACK Emmanuel Kanunga Kiambu thaa 5. Ahurũkio gwake hakuhĩ na IPCA Kanunga Kiambu. Peris Njambi Mũcina, oro mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Kimani Kahunyo kana Baba Kadua Kasarani. Nĩ mũthuri wa Elizabeth Nyakianda. Nĩ ithe wa Njoroge kana Kadu, Itifi, Ngũro, Ngotho, Nyokabi, Kang'ethe, wa Irimo, Njũgũna, Wanjikũ na Wambui. Ararĩ mwana wa tigaire Kahunyo Ngũro kana Gĩkandi na Jane Nyokabi kana Joni. Aciaranĩirwo na Ngũro, Wanjikũ, Kang'ethe na Watĩrĩ. Ararĩ mama, guka na ithe wa Aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake Kasarani hakuhĩ na Naivas thaa 11 hwaĩ-inĩ na mweri ũkautwo Kĩiũ Rifaro Mochari wa gatatũ mweri 20 wa kenda thaa 2. Mahoya magakorwo Mary Mother of God Catholic Church Gĩthũrai 45 thaa 4. Thutha mathiko marũmĩrĩre Ndumberi Kiambu. Nĩ Ngai waheania nĩwe wacokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ayubu 1 mũhari wa 21. Koma thayũ. Stephen Kimani Kahunyo kana Baba Kadu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Muge Mbũgua kana Muge wa Bisha wa Kĩrĩyũ, Casfat, Kĩamba, Kiambu County. Nĩ mwana wa mũtigaire Richard Mbũgua Rimoi na Margaret Wambui Mbũgua. Nĩ mũthuri wa Rea wa Irimo Muge. Nĩ ithe wa Margaret Wambui, Grace wa Njogo na Jacqueline wa Karima. Aciaranĩirwo na John Rimoi wa Kenya Power, Thomas Njau na Charles Kĩruba a Nyanja Electricals na Hana wa Karima. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere gwake mũciĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital Mochari mũthenya wa Jumaine mweri 19 wa kenda thaa 1:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Thomas Aquinas Catholic Church, Kasfati, kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩrĩyũ. Ũteithio no ũtũmwo kũrĩ namba 0720 321 718 wamũkĩrwo nĩ Charles Anthony Kĩruba. Koma thayũ James Muge Mbũgua kana Muge wa Bisha. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace wa Ngũi Mwangi ararutaga wĩra Mwasco. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Joseph Kimani na Irene Wanjirũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Andrew Mwangi Ngũgĩ. Nĩ nyina wa Eutychus Ngũgĩ wa MCG, Collins Kimani na mwendwanĩire Eustace Kĩnuthia. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Livingstone Ngũgĩ na Teresia Wanjikũ. Aciaranĩirwo na James Mwangi, Margaret Wanjeri, mũtigaire John Peter Macharia, Simon Kĩrũbĩ, Rea Mũthoni, Eunice Wangari na Apollo Kamau. Nĩ maramue wa Kĩnuthia, Michael Njoroge, Wainaina, atigaire Kĩbebe na Kabura. Kũracemanio gwake mũciĩ Milimani hakuhĩ na Sports Club Murang'a. Mweri ũkautwo Montezuma Kabati Jumatatũ mweri 18 wa kenda thaa 2. Mithe ya mathiko ĩgakorwo Ndiko Catholic kwambĩrĩria thaa 5 thutha ahurũkio kwao Kahembeta Village, Gakowe, Gatũndũ North, Kiambu. Grace wa Ngũi Mwangi, koma thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruse wa Njirũ Mbũrũ nĩ mwana watigaire andũrũ mũnyinyi gogo na mĩrĩ Nyambura mũnyinyi